Ngeya mũrathime nĩ gũka kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ ona nĩ noguo ndoka gwĩka rĩmwe mwathani nĩ augire nĩ akera andũ nĩ mamũbataire makĩaga kuoneka na maandĩko maugaga andũ acio mamũrie nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo mamwĩre nĩ rĩrĩa ũmwe wanyu agũbataire ũgĩka atĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ ndĩ rwĩmbo rugaga Ngai no ahũthĩre ona kĩrĩa gĩtetwo ahũthĩrire andũ a Mangũ na matetwo kũhonokia Samaria kwĩ ng'aragu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ maciugaga ũũ atĩ andũ no magũte na marĩkie nawe no Ngai egetha wa kũhũthĩra akuorote. Gĩbugo kĩu kiugaga ũũ Ngai ndahũthagĩra mũndũ ũrĩa mwega ahũthagĩra mũndũ ũrĩa ethurĩte andũ no magũte na marĩkie nawe Ngai egetha wa kũhũthĩra akuorote. Haleluya. Mwendaga wĩinde rwĩmbo rũu rĩ rorete njane ĩno mĩkĩre kwĩhoka ũkawece mbere abotie kwandĩka aba ũkĩorathĩrwo reke mandĩke ũrathĩrwo mũthuri you can be prophesied. Bwana Yesu asifiwe. Ije gitu harĩa essence mu abotige kebe ni robo kifugo tuje hano ngoi ni ũndũ wa watu you can never forget. Ngai ndahũthagĩra mũndũ ũrĩa mwega ahũthagĩra mũndũ ũrĩa ethurĩte andũ no magũte na marĩkie nawe Ngai egetha wa kũhũthĩra akuorote. Ngai no ahũthĩre ona kĩrĩa gĩtetwo kũhingia uge wake ũrĩa weranĩire ahũthĩrire andũ Mangũ na matetwo kũhonokia Samaria kwĩ ng'aragu. Ngai akũrathime mwana witũ na tũtingĩagire gũkũ. Kawaida tu atumanero. Aposto watano wababa karibu sana. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa Ndio wale ndio wa TV yako wako. Karibu. Karibu. Soka ya mũrathime mũno ngwenda kũina nyĩmbo iria nĩ gũtũhe rĩu reke twambe tũine rwĩmbo rwa Ngai nĩ kuona ndĩrainĩra andũ handũ Rugamai. Ngai no ahũthĩre kĩrĩa gĩtee Wagĩthomotwo. na tũta mũbanga wa maũndũ. Hey,
Wapi kelele ya mama wa mama wewe? Aluna hapa moto. Yes, if you don't know this is money. Amenya ngore kwe katogote. Orochine. Atoiloke dai. Koine. Orochine moreni. Yakora gera modusia ke negwa kaside. Orochine moreni. Yakora gera modusia ke negwa kaside. Kutwe modue desole moreni. Amenya ngore kwe kasione. Atoiloke dai. Kutwe modue desole moreni. Amen.
ukiomba wacha makelele wewe. Wacha makelele. Asante, tupige makofi na poketi. Basi wewe kama mama wa Anthony. Haya, kama mama wa